Muthenya ũmwe tu thutha wa gũkindirwo ta mũhiũria mwerũ wa Mũcharica mwena-inĩ wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri, mũmbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe nĩambĩrĩirie gũthima icoka cia wĩra wake mwerũ na irũa kũrĩ ambunge 16 kĩama kĩa Jubilee, akĩmahithũrĩria itanya rĩa kĩama kĩao rĩa kũmatunyũkithia iturwa ciao kamĩtĩ-inĩ cia mbunge marega kũheana itũmi njiganu cia kũgarũra itua rĩrĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 7. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti Kimani wa Icũng'wa nĩ ũmwe wa arĩa mamũkĩrĩte irũa rĩrĩ thikũ nini mbere ya minista wa kĩgĩna athomete bajeti ya mwaka wa 2020-2021. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria onake no amũkĩrĩte irũa rĩake rĩa mũbango wa kũhamũrithio kuma kũrĩ kamĩtĩ ya ũkui na waki ĩrĩa akoragwo arĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ. It's his business. The work of the whip is to whip chairs and members. The work of the leader and the deputy is to make sure that we sit there and we do our work. So we will have a meeting. We will make sure that we will work with the new team. And Jubilee is very strong. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Aden Duale thengia ya kwĩhumba ũthiũ wa ũcamba thutha wa mũcemanio wa thingira-inĩ wa iregi nĩ ũmwe wa andũ arĩa mahutĩtio nĩ mogarũrũku maya. Mahinya make macehũrĩtwo na atigĩtwo na wĩra wa gũkinyanĩria mawatho ma mwaho wa Jubilee na kũrũgamĩrĩra thirikari mbunge-inĩ. Ũthiũ wa ũteti ũrĩa ũrarĩ na gĩturwa gĩkĩ ũhetwo mũmbunge wa Gĩbĩbĩri Amos Kĩmunya ũrĩa ũtuĩtwo mwandĩki wa ngwatanĩro ya ambunge a kĩama kĩa Jubilee na ciama iria ingĩ inyitaga kĩama gĩkĩ mbaru. Gĩturwa-inĩ gĩkĩ kĩerũ Kĩmunya nĩ warĩkoragwo arĩ mwaria wa ambunge aya na arĩ ndaraca ya Jubilee gatagatĩ ka mbunge na thingira wa iregi, na rĩu arĩ matũ na maitho ma President Uhuru Kenyatta mbunge-inĩ, nĩwe ũrĩheaga ambunge mwerekera maũndũ-inĩ matiganĩte ma thirikari. Any member in our coalition can fit into my shoes. So what we have done is exactly what we did in 2017 when we made changes. No position is permanent, including that of the president. He serves for 10 years. Arũmĩrĩria mũnini wa president mahinyĩrĩire atĩ mogarũrũku maya no njĩra ya gũkunderia uge wake na magĩbatithia mũcemanio wa thingira wa iregi ta kĩgomano kĩrarĩ gĩa kũnegenio na gũkũmwo. Gĩcunjĩ kĩao kĩhithũrĩte atĩ President Uhuru Kenyatta aroigire ndakanyita mbaru mũndũ ũtarĩ na itanya rĩa gũkinyanĩria cioneki ciake onoima wathani-inĩ, ũndũ ũrĩa mataũrĩte ta ciugo cia president ũteharĩirie gũgaikia ũritũ wake thutha wa mũnini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto angĩkorwo nĩ agakorwo ihenya-inĩ rĩa kũingĩra thingira-inĩ wa iregi mwaka-inĩ wa 2022. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.